na nikio twesa woguo no ni kuri mekite mambo waga andu nigetha umenye we on transit hari bururi ugatonya na hari kindu gatwika utakabatara God Father riro kamenya we mwene uhana God the Father tonya uni amenya ni nie ithe waya na matire guoya Muriithi eraramaga itanitio nginya na Jesu Kristo nginya Ngai Jesu eta muruthi wa Juda na riu nyau ye gwaku nyumba no akati family na ne nginya Ngai no kat family andu baigana tawe konya mundu arekereria uguo to hena mundu rume nginya makanjikarira ngari arika muturo uguo na ndina nginya kora no shock absorb na ne kuroira mwiri wakwa wothe winja nie nyuma haria mbere ndateguro ndathi gutuika Baku ndirerera makiri ma andu nigetha mundu mukawe na ihu Ngai arautua pregnant nginya ciari akwa ona ko ndire kihi kiao handu hangathi kumahoya mugunda Ngai akandathima ndimagire ndimahe mugunda ari nie no me ora ko he mugunda you are father so rĩa Jesu ameria atiriri inyue na baba ndamuhe bururi wa Gosheni muturage kuma ate ona nioragwo ndagora atiriri ni agikue Ngai akireka nginya Juda onake akuithie nigetha anyuire karia ananyuithania na Juda we mwene nowe ugucoka akwiro ni muka oimagare kumurithia mburi ciake guoya kura kwa bare ya Duramu barabara-ini akore muhiki muthaka muno uhana mumaraya nitamuririkana amwe magie ndugu namenya no hindi yo mutumia mukanani namenya no o tamaru uria wateire akimubatara reke kwira handu anakiona kiano Ngai ni agatuma marware we kuhonia ubataranie Juda namenya ni muka muriu akioya kigagura egagura agituma mwiri tucio agena na ihu agiciara mahatha we ndamuimire uria wamumithitie mbago kuri ciana ciake amuhereda bucia tukamake okura wekirwo matharau no kugarathimirwo no kahenda bucia uciare mahatha ruria tatengena muno tuthi Genesis 45 na to verse day hada ihu tuguthi tuhikite uguo kendimirire ha nigetha tumenye Genesis one kiambiriria 45 no githi to tuthome eno ni sawa aya reke no tuthome eno ya thimu tuthome ya thimu ziko sawa zote aya tuthome eno Genesis 45 abia 1 hindi iyo Jusufu agikiremwo ni gucoka kwiyumiriria andu aria othe marugamite hariwe meho agikianirira akiuga atiri umiai andu aya othe mehere hari ni na hatigana gutigwo mundu ona umwe arugamite hari Jusufu akimenyithia ariu aithe tiga hau ni watengera muno na hau twathoma ni ndeto tungihunjia for the next 1 year Jusufu rugano rwake ndigocokera ni muruwi ni mundu ari na kioneki ni mundu ari na dream ni mundu ari na destiny ethoma nginya githungu mundu ari nginya na destiny na ariu anyina aria atwaragira irio nio mamwendirie tondu ngiteithia andu aguku thi handu ha makwende makunyira gatoro mona tamataka gubatara ringi ni he mundu ahire lift na ngari akirega tindikamukwenjwe tandageria ne mbura-ini tindikamuteithie atuike ni ndamuteithia na ni wajita kirathi akirega ndimwe lift ngimura mundu wa Ngai ndukirwara ndukiotiga kurirwo nguka ona nguthiaga haha ngimura tiri thina na irama ni aramenya kuri athi ahurirwo ni ime ahurirwo ni ihera aurirwo tai getha tu ndikaigwa ta ngwigoca ta ndamuteithia kondo makomena ngomehana uguo ati no akire hindi akwina ngaragu ndagakwire nigetha tukaigwa ta wamuteithia tukamwitire tondu we nio yangiguteithia no agwitire Ngai agatuma makige mategutukire murigo so Jusufu ariu anyina makimwendia Misiri na mamwendia Misiri ni mwirugano rarageire mathina maingi agereire no akinya kura Ngai akimuririkana na tondu ombitwo akamaheaga irio iria matwaragira na kabagi meruru Ngai agituma makahuta ringi mahuta ringi magithi kugira irio o Misiri kura mamwendetie ya githungu irauga atiriri ni undu aria hi matakiguaga gikuyu muno then Joseph could not refrain himself before all of them that stood by him and he cried cause every man to go out from me and there stood no man with him while Joseph made himself known
unto his brethren. Now, look here. Yes. Gwere kaundu. Yusufu e Misiri. Andũ othe a Misiri, number 1. Na wandĩke handũ ngoro-inĩ. Moĩ nĩ ũmwe wao. Matiamenyaga nĩ thũ. Tondũ Ngai atwara Yusufu Misiri, nĩ amũhithire. Ndakamenya kana ti Mũmisiri. Toko nĩ amenyekanire, ndangĩaheirwo gaturwa. Nĩ kũrĩ matũra ngũgweta, kendige kũmagweta tondũ ndĩkĩre mũtungatĩri. No nĩ kũrĩ matũra ngereire. Ndũngĩhanda kanitha ũtarĩ wa kũu. Ngai arathime andũ a Nyeri. Atĩ tũkĩte gũkũ thikũ cigana ũna, ngakorwo ndĩ na kanitha wĩna andũ makuhĩrĩirie 1,000. Gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũhike kanitha, ũhingũre kanitha, ũkore matingĩũka. O purposely tondũ ndũrĩ wa kũu, matigagũteithie. Gwĩ kũndũ ũngĩiga biacara marekũgũra. Kaba mararĩre na nduka yaku nĩ hingũre. Ndagoke agũre haku ũtonge na mbia kũgĩrĩte haku. Yani andũ bani ũkoraga athuri meho maikara ha mũndũ mũkawa tũthuri twĩho bani tũhana ngati. Makoigaga rĩu rĩ. Ona tigane maũndũ maya ma wanutamu na tutamu rĩ. Ndũĩ gũtirarĩ kũũru ũguo. Makaria mũrengo wao. Marĩkia kwaria rĩ. Ndagĩka ĩyo rĩ na wĩna mũkawa na wendagia mandathi na chai na choro na kina kwena thubu na nyama na kaimati na me haku wĩ mũruna marĩkia gũteretia ndeto rĩ ciegera rĩ makerana rĩu reke nyambe njokererie nĩ tũkwaria ũkona tũthuri tũtongu twendetie macani na kahũa marurumia ngari mabiũ na kana double cabin kana pro box gakarurumia gakainũka na Nissan B14 ya ngandũ gakainũka nayo kwamũka gathi gakanyue cai nĩgetha gacoke mũthii na mbere na mũcemanio na hau agũtiga nĩ cai wendagia no ndangĩgũra gĩkombe gĩa cai ndũgatonge no nĩ gũtinda hakuhĩra-inĩ ekĩrĩte jamu nĩgetha hatikagũrwo o andũ makĩona kwĩna o tondũ ndũrĩ wa rũgongo rũu tondũ we woka gũkũ ndũrĩ wa Kiambu tondũ ndũrĩ wa Naroko tondũ woka gũkũ na ndũrĩ wa Mũrang'a Metumi tondũ ũracerire gũkũ na ndũrĩ wa Mathĩra andũ makaigua matingĩ support, they support their own nepotism. Ngai akĩmenya gĩthurano gĩekwo akorwo nĩ gĩthurano kĩrekwo gũtirĩ hĩndĩ andũ a Misiri magathura Mũisiraeli magacaria mũndũ wao harĩa kĩgĩna kĩrĩ kĩa irio. Ngai akĩmahĩngĩca magĩcira Yusufu nĩ ũmwe wao. Ndakwĩra Ngai no akũhithe in the plain sight. Nacokia gũtue o tao. Matiamenyaga. Hallelujah. Ngai arekete nginya Yusufu arererwo kwa mũthamaki. Na ati Musa kwa mũthamaki. Nigetha mũthamaki ndakamenye kahĩ karenda kũnina nĩ kũinũkagĩrĩrio hwaĩ-inĩ. Akĩgũra Cowen Gate. Akĩgũra Nan. Ndamenya akarehera Nan nĩko akamũnina. Ona atakĩmenyire nyina nĩwe muongithagia. Ndangĩmenyire. Nyina ũrĩa mũciarĩte. Kũhithwo nĩ Ngai. Yusufu ahithwo rĩ akĩgĩa na ũnene. Agĩa na ũnene rĩ na tondũ harĩ mũtwari wa irio kwĩ brother ceke me werũ-inĩ rĩ Ngai akĩmũririkania kĩrĩa ndakũmbĩte ũgatuĩka ona ũngĩendio no ũgatuĩka. Oh my goodness. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa tuona ũngĩrora irio hĩndĩ ya ng'aragu niwe na matioĩ kũrĩa arĩ nowe warĩ mũrori wa irio hĩndĩ ya ng'aragu. Destiny will preserve you. Andĩka kiu handũ ũrĩa agĩreta kothi. Destiny will preserve you. Hatima itakũhifadhi. Kĩrĩa wombĩtwo ũgatuĩka nĩ gĩgagũtũũria. Na kĩndĩ ĩkorwo nĩ wombĩtwo wĩ wa kũmagĩrĩra andũ thĩinĩ wa media ĩno. Mona ũngĩthiĩ kũ ona ũngiũra ona ũngiumagara Ngai akarehe nginya gũgũrũki wĩho. Twĩkore ũguo Ngai no atwakĩra Ngai enda ũgatuĩka. Ngai nĩakũhe grace. Amen. Yusufu agĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩra gwathie na mbere agĩthiĩ Benjamin ekũ thoguo ekũ marehei. Andũ aya makinya haha Yusufu akĩigua ngoro nĩ yahĩa akĩigua gũita maithori tondũ onao matimũĩ. Na reke ngwĩre mũndũ mũhithe nĩ Ngai nĩ arĩ ngoro ya wendo tondũ erĩhanagĩria ona kũndũ anekwo ũru. Yes. Yusufu aikio irima nĩ ariũ a nyina ndarĩrire. Enderio Aishmaeli ndarĩrire. Athi gwa Potifa mũciĩ akĩgĩrwo Kenya mũka Potifa ndarĩrire. Atwarwo njera ndecokirie. Njera ariganĩra arĩa mathire makĩra kũmũririkana arĩa mahea mũthamaki ndibei na mĩgate mariganĩrwo nĩwe ndecokirie. Yusufu aroka kũrĩra rĩrĩa ona ariũ a nyina arĩa mamwendirie. Arĩrire maithori hĩndĩ ya mbara ndarĩrire arĩrire hĩndĩ ya gĩkeno. Ngai arogirio kuonania weakness hĩndĩ ya mbara. Ta maka weakness maithori make mamenyekanire hĩndĩ yake ya kũririkanwo. Na ndamwĩra ndikuga mũtikarĩra rĩngĩ no mũkarĩra ma gĩkeno to Ngai nĩekũmũhitha. It is not because of what they have done to him but it is because of who they were that caused him to cry. Amen. Aririkana the power of the brotherhood. No rĩu rĩ hena thĩna mwana witũ. Tondũ we nĩ aramenya nĩ oa
na akamenya Mũmisiri no na my brother no no Mũmisiri ndoĩ Jusufu na Mũisiraeli ndoĩ mũrũ wa nyina Jusufu othe matiũĩ no akimenya nĩ kwĩmenyithania kũrĩ brothers yakwa ndĩũ no thĩna wĩ haha amerani Jusufu number 1 andĩka hau they will not believe Ngai no akũrathime wĩrage andũ nĩwe ũrathimĩtwo makoiga no na ndahoya Ngai ndũrĩ mũrathime ũtarĩ wera andũ nĩwe makoiga maheni atĩ ũkeragwo bathi iria ikuaga gũthiĩ marũa kana iria ikuagĩra cia rukagina cikorwo cia kĩti magatheka magakua magatheka makamira nikio mũthia araugire tumũra kanduo mere nini makona anga nĩwe anga tiwe matarĩ marandauti ndũrĩ mũringĩre kĩama rĩu rĩ Jusufu akĩmenya ũndũ ũyũ number 1 ndamera nĩ niĩ matigwĩtĩkia to moĩ nĩ Mũmisiri hau na ndagĩkuire matigwĩtĩkia number 2 ingĩmera nĩ niĩ na metĩkie Mũmisiri amenye atĩ ngoro itarĩ Mũmisiri nĩ ndabutwo matikona irio no nginya maku koguo nĩkĩ ngwĩka nĩ kwĩhitha kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo nĩ kwĩhitha ngwĩhitha atĩa kwĩra Mũmisiri oime ũbatana na nikahora kwĩra andũ othe moime nĩgetha nyonie arĩa aitũ kĩndũ ndũire hithĩte na no magĩrwo nĩ kuona na wĩa nĩkĩ nĩ irua tondũ Jusufu arĩ Mũisiraeli nĩ aruĩte angĩamenyire ndĩ Jusufu matingĩtĩkia mahĩndĩ ĩyo gũtiarĩ DNA metĩkie maũthĩ nĩ macenjetie tondũ nĩ angimarire na agĩkora kĩruta nderu na gĩthakara angĩmamenyia na gĩthakara ndathiaga werũ ena mĩetũka rĩu nĩ mũnene na nguo cia thamaki nginya language nĩ yacenjirie mangĩmenya kĩrĩ brother yao Ngai to nĩ amenyaga destiny Ngai akĩra Isiraeli maruage nĩ amenyaga mangĩrua kara thũ nĩ ikamenya nĩ kara citinie kao arekire marue kĩndũ kĩhithe reke ngwĩre identity yaku nĩ hithe password nĩ hithagwo password nĩ hithagwo Njaga ya Jesu nĩ yahithirwo onake Jusufu password yake Ngai akĩmĩhitha nĩkĩ gĩte Ngai maruage na maruage handũ hatonagwo to mũndũrũme ũtigĩrĩ tangĩonekana nyondo cia mũndũrũme nĩcionekanaga nĩ tũnini tũgĩthiĩ gwĩka nyororoka thende ngĩonekana ĩ sawa thende ya mũndũrũme ti njaga Njaga ya mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩmwe tu o harĩa Ngai akiuga ho hekĩrwo nyama ya gĩrima ĩkĩrwo rũri to nĩyo ĩhithagwo mũno nĩkĩ nĩgetha hithe rũri nĩ nyitĩte we ndũkoĩ mũndũ mwega ũthiaga ũgĩthũkaga o ũrĩa mahinda marathiĩ akiuga mahithwo rũri Jusufu akĩririkana atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ ingĩmonia kĩhana DNA kĩhithe mũndũ wothe ta njĩra atĩrĩrĩ kĩtingũria monirie ĩni nĩkĩo rĩga andũ moime monie ĩni Ngai akĩrĩgua aramonia ameria andũ moime ĩni amera mume nĩkĩ ndakĩmera mume nĩ Jusufu amabata kuma nĩkĩ ĩni nĩgetha moime mũrango ũhingwo nĩgetha ikũrũkie nyororo ona marigo Ngai Mũmisiri mũruu hakiri ciao icoke nĩkĩ togũtinio mwĩrĩ but there was a mark of eternal covenant Ngai arokũhe rũri rwa kĩrĩkanĩro gĩtakoma nĩgetha ona wĩ thibitarĩ wĩ wondi ũkomete ũguo nĩ harĩ kĩndũ kĩaruire gĩkĩhithwo nĩ Ngai ndagĩtarĩ no arigwo nĩkĩo no mũraika angĩcera thibitarĩ ĩyo nĩ akamenya gaka nĩ gakwa to kena rũri may God hide the sign may God hide the birthprint the birthmark ta rĩu thaa ici mũtumia mũthuri angĩthiĩ akue mwĩrĩ woywo mũtumia etwo akarore nĩwe wĩtagwo nĩkĩ tondũ we tũrĩ matwa ngwĩre kaũndũ na ũnjokere tondũ kĩ mũndũ mũgĩ nyina arĩa agwĩtwo nĩkĩ wa mũthuri ũyũ nyina mwanake ũyũ tondũ amũtigire mũnini tondũ one thing no korwo mwanake nĩka bathimaki haha gĩtiguo nyina nĩ akoĩ ona ithe nĩwe ka bathimaki no nyina na ithe nĩ harĩ kĩndũ matarĩ mona ũruu wa mũndũ ũyũ no mũka ũyũ nĩkĩo wona mũthuri akua nĩ mũka wĩtagwo ti ithe no othe nĩ monete Njaga no harĩ kĩndũ ekĩrirwo nyina onire ge kanini nyina ndonire iruga rĩake onire ge kanini atakĩrĩ mũruu hĩndĩ ĩyo kũ mwĩrĩ wake ũngĩthiĩ kũrora mwĩrĩ wa mũndũrũme nyina arore haiya kaĩ mũteme haha tondũ he andũ atatigĩte he hang'ure ĩkanjaririe mũno kaĩ mũteme haha
Ko mundu ngimenya haria, mundu ngimenya handu haha. Namba 2, nyine gatiriri. Ndietigite igana ũũ. Kaya neneire ati. Hey! Mũriũ nĩ waneneha. Mũriũ nĩ watũgĩra. Ati gũtũgĩra. Mũriũ kwĩganda. Hey, mũriũ nĩ watũgĩra mũno. Nĩ watũgĩra. Nyakenagĩrĩre na. Kũnyina no amake. Tondu ndamũĩ ũguo. Ndamũĩ ũguo. Mũndũ wa mũico kuona ũrĩa ahana. No. Nĩ mũka. Ti hĩ ciake. Nĩ mũka. Ona ũrĩa wamũruithirie, ũrĩa wamũtirĩte akĩrua, ndatigĩte omĩte. Kwatigĩte kĩndũ sick. Ũrĩa ũĩ he homũ, na tiga kũhamenya, o ũtukũ nĩ ahonaga. Ngai arokũhe mũndũ onaga sign yaku. Atĩ no amĩhithe. Twagimara nginya ũrĩa wagũtirire ndangĩkwa. Ndangĩmenya. Acha. Ndangĩona. Kĩrua rĩa kwĩraga Kenyone. No ndagĩkona. No tha ici ndĩ maimatha, njaga yakwa ndangĩnjaga Kenyone handũ hau maimatha. Ndangĩona njaga yakwa. Mũthee ndangĩnjĩra mũriũ toka hanini he ũndũ ndeciria. Ndũĩ no ũgĩthiĩ ũikuĩre Nyeri na gũtirĩ andũ aitũ Nyeri. Na maaca matingĩhota kuona. Anje mũriũ ruta mũrigo. Tigĩtĩkĩra. Kenyone make. Na reke ngwĩre nĩ tũroka hau. Tondũ ona mũriũ ndangĩraithĩre Kenyone kana wĩ mũruu. Nĩ tũroka hau. Nĩ tũroka hau. Kana oyo kumania. Kana ngũgũthũkanio mũthĩ wothe. Leo ninakuharibu. Leo naharibu hii mambo. Niki. Na nĩ kĩonjo. Ndĩrarĩo nĩ ũhoro. Tũkinya show ya gatatũ. Tũrĩkaga tũrũgamĩte. Tũrĩkaga show tũkoina itĩ. Tũkagũra ingĩ. So, gũtirĩ mũndũ ũngĩhona. Nyina ndonete he hathũkangie. Ithe ndonete he hathũkangie. Mũtiri ndonete he hahonu. Mũndũ ũrĩa ũhonaga ndĩirĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka nĩ mama. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Ona ũngĩthiĩ ũkome, tũrikĩtie akome ũguo. Ngore maaca makwa manjikũrũkĩtie nguo ĩno. Ndakwĩra kinya Kĩrĩnyaga no gĩthire ira. Ndakwĩra no gwakane. Nona andũ aya kamera rĩ. Andũ aya producer ma director rĩ nĩ marĩ ngome matonyaga. Tũngĩthiĩ show-inĩ rĩ tũhunjĩtie ũhunjia ũhoro wa mũndũ mũna rĩ nĩ mazumagi. Ti mwathani agocwo. Ta rĩu athũngũ arĩa matũhũraga kwĩna mũthũngũ kanitha magucagia mũthũngũ makamũrehe. Rĩu ingĩhĩtia njuge atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ kĩga gĩakwa matingĩkĩgucia. Tondũ nĩ kĩhithe. Mangĩhĩtia magucie ngona video ĩno gĩkĩgucia taguo ndĩraria makorwo maragucia. Ndakwĩra tiga gũthitanga itakĩrĩ mwana. Thitange kĩ? Na ciao ingĩhũthĩra banga wa mũri. Ndarũre nguo na hũre mbica ũguo cha. Ciao ingĩciĩkĩra kwanja cirũ. No reke ngwĩre. Nona itarĩ filter. We ndũngĩhota. Ma-producer matingĩhota. Ma-pastor matingĩhota. Bishop wakwa ndangĩhota njatĩ Reverend wa Nyeri. Nĩ overseer. Ũkahe ndikuota nyone no reke ngwĩre. Reke ngwĩre. No njũkĩre rũcinĩ ngore humbũranĩtio na handũ ha kũrakara nyambie gũtheka. Tiga gũtheka. Kũhe mũndũ ũmwe Ngai areka wone njaga yaku na ndũngĩcamba. Nĩyo point yakwa. Harĩ mũndũ Ngai areka wone njaga yaku na handũ ho cambe kana ũconoke ũgakena. Tondũ ona njaga kana gagoka. Mũndũ mangĩ. Andũ nginya wĩribaribi ũgĩcaria gĩa kwĩhumbĩra. Ndũkĩhumbĩra. Ũkahumbũria biũ. Ona kũhumbũria nuthu ũmũteithie kũrĩkia. Nĩ hathiaga kĩũndũ kĩa Ngai. Nĩkĩona nginya mũtumia mena mũrũme angĩthiĩ kũrutwo nĩ eyoyaga kaũndũ. Tarĩ gũgũtũnga. Nĩtũrĩthiĩ ndĩa seminar tondũ ũcio nĩ producer tinia hau ũte. Kĩrugo-inĩ. Kana wĩigĩre gwaku thimũ-inĩ. Tega gũtũnga. Nĩ agũtũngaga. Ũtagũthiĩ hĩndĩ ya gĩathĩ rĩ wĩra atĩrĩrĩ kuona ũtukũ akunyanĩirwo. Nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra ngakĩnengera arutwo ngakĩmera kei mũrĩe. Ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrehe nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Ikagai hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga mũndirikanage. Na marĩkia kũrĩa cia hwaĩ-inĩ akĩoya ikombe. Na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ. Ĩno nĩyo thakame yakwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩa hingo ciothe. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe ĩrĩa itirwo tondũ wanyu na tondũ wa andũ othe nĩ ndakũhera kwa mehia. Ĩkagai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikana akĩmanengera. Ngĩthiĩ kũnengera kanua gokaga ũũ. Ta ũrĩa ona bunda ũreka ona bunda ndũĩ bunda ĩkũheana ndanda. Nginya mũnua wa ndigiri ũhana tarĩ mũirĩtu mũhonoku mũhoreri. Ũgĩthiĩ kũmũkundia ũguo okaga ũũ. Na no wega ona niĩ ngĩthiĩ kũrĩa nĩ bishop wakwa gĩathĩ ũguo rũrĩmĩ. Aguo.
uguo nona gutunga uguo niguo mutumia atungaga murume akirutwo kiri uguo wonaga tari giathi aramukira uguo we thoma mandiko macio Jusufu kiatheka getwarira mwiroreri Jusufu riria akinyire hindi akimenya hindi yake ni yakinya tondu Ngai ndahithaga ruri rwa destiny tene na tene ruhithago for a time ona ciringi 1000 ni ri watermark no ngimira undu ngimiona no mioire umione to ni njaga ikura thiini tondu ruri ni ruhithagwo nikio watermark ya mbie tonekanaga rimwe twoyaga blue light ukamurika uguo na blue light nigetha wone handikitwo CBK ukaiga wone miruthi ukaiga ungi nigetha wone kawaya kagerete thiini niki tondu ruri ni ruhithagwo rutingeigwo evidence koguo ni hari onawe undu waku mwega ngiri ndiheagwo value ni 1 na 0 iheagwo value ni muruthi muhithe we nduheagwo value ni uko wina gicuri kega na kina no thaka wothe wina guo ni kuri kindu kingoro-ini yaku gitumaga andu merorere show ino ati reverend mwina kit ni mwikaga show ngaigua ngoro cianyu ni cia indu cia njariria kiu gitiko thiini wa shape kihithito thiini wa ngoro tondu tongora munene ko imuhithe ona we otona gota wina kindu hena kindu ni kurotari woyo may God uplift you to a place of illumination that it will become evidence that you have a sign Ngai aroko handa na iguru nigetha gutuke apparent mundu uyu ni murathime that's all habatara undu mwe tu woyo na iguru ngiri ucoke umurikwo ruri ruonekane Ngai aroko ya wi hando business yaku amioe na iguru acoka kurehere bengi imwe ikumurika na 200,000 andu mamenye ni uri hakirire bio tarari hey taru ni uguo hunjagia uguo ndiraria kego tumite chae kwaria kuma rucini na ira na iyo na last month ndirari na producer ndirari nawe na niko ndira mundu rakira ngiaria tio njega cukirite ugo tawi muhonoku nyenda nginya mundu raria na mundu ratheka it is a communication ko ndatereire we uke tuke unjoe na iguru tumurike wonjoe na iguru na kemwe yu kamera amurike nigetha maki yakwe ya hithe onekane nikio ngorathima andu ngiri nyingi na Sunday ni ndirahunjitie haha andu 300 no mbairo cio nguko nginyirite andu 40 amen niki na kanitha uria ohona no huo thank you Jesus thaisi andu matakinyite andu 5 twi haha no thiini wa andu 5 ngarire 80 na kanitha tuna andu 400 njaragire andu 400 andu no manyihanyihe utigirwo anini magutware iguru nigetha umurikwo ukinyire mamilioni aria Ngai endaga kuhuthirwo arweheraheri angi nigetha kunengere mundu uyu agukinyire mai uringe mwena uria ungi o kindu kihithe akimenye what tamaka wina kaundu kahithe ngumakie ngiri tukaha rugongo na ngugutwara karathire handu nduraga ngeraga every day karakora muti uhanditwo karanyitirira karegirithanio na karanyitirira uguo ona gatinagire kuhamba miti ino hambite ndikihi ukahamba muti ukahurura ugithie kuma kihonge gikagera handu heho ona kirecia wingi ya gutheca handu heho handu heruo irema iria cigukunie gwakwa thiini no wicirie ndari mundu muru ona urigwo mundu uyu ari muicie ari murogie ari wa forex yani no urigwo ndari ki mundu bamaragio tondu riu na mutikanjohere tondu mutungatiri ndiki muthuri na mundu mandiramoria mutiario kundu kungi nikio munyendete muti urecirie wingi no menya witagwo muti niguo tuhambire tuyitagwo ni higi ni muti hambite ndanahamba miti iyo urecirie wingi muti ucio ndingi na ngumakie miti iyo tuhambaga ndiri ya guteithia ndiri ya ndeithia no kuma na nguraro o hau ndagurarire kairetu karatongera oh Jesus kwanja tiga uguo miti iyo tuhambaga kogatina hamba karatongire gethi ni hambaga iguru na nginya ndaceho uyu kuma uyu thi uyu ni kuruga hu tiga riu nie nugu iraramite iguru na ndigikunengera ngiri kairetu ga 22 years it is very satanic it is very critical nigetha uturo urakare na nigetha umenye undu ukiti haria ukarathimiro ni andu mageraga no matiwe kindu hidden muti ucio ndurite ho ni hopaka ngari ndapaki ngari ngithi kwa gavana njikara haria rungu
ngahorera hau thi Ukuhe kiruru. Kiruru-ini. Andu niguo ratua ri onge millionaire. No hoyo riko ni roheni uthire. Ndungithie. Ona ngiriko no roheni uthire ndutige kirumi kone gatongire gatira ubatara. Gatira ubatara. No njuragire rekondi iyo na niguo hutaga. Ndi mathira manda. Riu ni rekondi iyo irathire ndiroreire. Ngai ona eko takiritha. Na niguo nguhunjagia guku. Hunjitie miaka kindu 92. Minus 75. Kigongoda. Ni ndurang'amba guku karuta ngai guku. No kairetu uguo gakirite ma. Na njure ya magarurira na ngui hana uria kwenda. Kenyitiriire. Oguo tu. Ngona andu me Brazil. Governor Trufena. Nie maikorwo ni kamwendaga ati andu aya. Na kamugurukaga. Are you even normal? Amniotic fluid. Wakora gatiriri mundu wa Ngai. Heria wimbo yo hau. Kana gete producer muke mweke show ni enjoy video. Reke ngikumakie. Ndiko tuo ndiraturo na makenjarie ndirakite mieri mingi muno murekenjarie. Na hau hatikaendetwo. No njugere kirumi ona kotikio. Now listen here. Kena ndukoe. Karathire ho, kararugama ho, karanyitirira hau uguo, kararikia thiko icio bureroka na karaigwa kurekia but for at greater goal hidden from us but evident to her, hidden from many but apparent to one. Ate undu muhithe andu aingi no undu ucio ni mucauku mbere ya mundu umwe. Ngai arokuhe undu urona na guti mundu ungiona. Nona muti ucio nginya muhandi no muharu. Ngai muira. Nginya uria gatema muti ucio thondeke ithanduku akarende ngiri 30. Ona gavana uri muti gavana uria muti wi gwake nja. Ndanona milioni 10. Ngomakie tha ici. Muti ucio nduneherio. Thio nyite otonge. Nigetha umenye kirathimo kia muno kioi mundu. We arege kukirita. Nona tha ici. He kirathimo giaku na ko kiara ngitire ndoro-ini. Oi Ngai ni atore. Ni hokari ragera na ndui. Na hetukagira ho na ndui. Ngai katangigiturehere miti. Kama no Ngai gukweka umenye. Na menya mundu menya naki? Kindu kihithe kina destiny. Okwira ndo amarehaga noise mehere. Jesu akiwa ndo ya eherai. Ngai haria ndenda kweheria nigetha kuonie njaga iria yaku ingituma takairitu kau. To karikarire hau. Nduma ndina keheria. Yari gicungi. Na reke ngomakie. Kuri andu na ngurakara muno na ndakare undu ngi anyamu no thie nayo. Kana nguringe nayo. Nigetha njohwo ngire. Tondu riri. Nuona producer wakairitu kau. Andu a kamera matina koma. Maraikaraga uguo. Ko nao matina soka 72 hours. Na thiri maraheirwo. Yani ino ukue. Kuri andu Ngai agakigia maguikarie ugithukuma. Menywe mai. Matingicunga. Na marangire destiny yaku. Na maikarete uguo na tiga uguo ni kuri andu maririe ona ngandari umwe wao. Aca ndingiari tondu muhonoku. Ngai. Harande mugia atiriri gatigerekia. Ona gukire andu marauga kario ni gakomaga hwaini. Ni atie na kou atingerekia. Riu gathie ri. Muthenya wa mbere ri andu ingi magithie na kamera maburoga. Matiathiete kona gakirekia. Mathite kona gakiremwo mone content. Ngia makandikaga. Muriithi uraugite no arikie mathaa 72. Kuremererwo gatagati wa thabari. Kugwa. Kugwa na maniuru. Ni ngaragu. Ngaragu. Pampa kugwa agathi ethia bata. Kurerwo ni mbura agakorora. Kunyitwo ni mahinda maria matumia. Arugamite mbere ya andu. Magaikukio ni mbura. Yani andu metereire ngoma egocithie. Kaembega gikaungi. Gutumuka. No, ndimasi. Reke ndirahunjia okay. Either go host ni ngire kana okire ni host. Igagitu. Mwana ucio ararugamire mbura-ini andu aingi magithie ho makirugama kinya angi makinya handu makirehe iburi na guti mundu ketire iburi angi maikarehera nyamu cio rugari kamurikwo gatetitie angi maikinya hindi mahurage hi gatigacunge othe makigurukio ni Ngai nigetha matiririre destiny na muthenya wako gagithie state house gatinathie nao na muthenya wa kurikia gukirurunganwo tondu nginya gutiaingirikaga gutie reke ngwire gagificha nona riu arugamite hau nja guti mundu amutihaga security no akirutwo ho ni security exactly mutumia agithi guciara akoe wiki na kwanja wa mwana okite urana guku ndaga guciaririre athuri metigirite mutumia uka ari kuite uguo
Agabe he. Ija mwene. Yoguo ona mwene rio. Ne hora transfer. Agoka rio hoka. Ndaingĩraga nginya Ndanaingĩra ngari na mutumia mũritũ. Aingĩra thĩinĩ rĩ, ndĩ haha mbere na ndĩnakora. Ndĩkaha west, ndĩnakora na mũtharaba. Rĩu hana ngai kanini. Nĩgetha ngai yenyonie hana ũhĩ. Ndoi mbere ya ngai mwana mbere ya ithe no kĩhĩ. Ndĩ ngari-inĩ haha mbere ta ngui ya borithi twĩna niĩ tu na ndereba. Nginya andũ aya angĩ matiraikara ho. Hatirenda andũ atatũ. Ndungata ndĩkagio. Nĩndatuĩka reverend ndĩna ngoga. Ana mwathani kanini. Ngai akĩmenya ũyũ wana waku ngũtĩmu. Nĩkĩo ona angĩhorera. Ndĩ mũndũ simple. Igũtua nyeni. Njikarĩte haha mbere ũguo. Ore ngari ya kũra. Tũkĩona mũtumia wĩnyitĩte njohera ũguo. Akĩoya Ngai ũguo. Tũgĩthiĩ na ngari na tondũ nĩ njihũru. Ngĩrwo nyume. Thiĩ thutha tondũ we na ihu ikare mbere. Mũndũ wothe wĩna destiny ma nĩ akehererwo. Amen. Ngũkĩte mbere na ndĩrarĩha take, ndarĩha mbia cia andũ erĩ. Na niĩ erĩ. Amera na cia mũndũ ũmwe. Agĩthiĩ ngari, ngĩrwo nyume. Na tondũ arĩ njihũru rĩ, ngĩnyita cuma. No menye chances are very high ndekũrĩha ngari. Thikĩrĩria, nyitĩte cuma. Na ndĩ cuma rĩ, hena andũ angĩ. Koguo rĩu njikarĩirwo nĩ andũ aingĩ haha ndĩmanyitĩrĩrie ũguo. Ndĩnakora. Rĩu hana mbakũ ya gũtira rori ĩkĩruta mahiga. Rĩu ndĩmanyitĩrĩrie koja na mwĩrĩ wakwa ũrĩa hũrĩ. Mwĩrĩ na andũ matirĩ hakiri. Nginya ndungata ũkamĩikarĩra. Nginya hiki andũ maigana tawe. Koja mũndũ arekereria ũguo, to hena mũndũrũme haha nginya makanjikarĩra. Ngari arika mũtũro ũguo. Na ndĩna nginya kora. Na nĩ kũroira. Mwĩrĩ wakwa wothe wĩ nja. Niĩ nyuma harĩa mbere ndategũrwo ndathiĩ gũtuĩka mbakũ. Ndirĩrĩra makiri ma andũ nĩgetha mũndũ mũka wĩna ihu. Ngai arogũtua pregnant. Nginya ũkehererwo. Twakinya kanitha-inĩ harĩa ndathiaga kanitha-inĩ rĩ. Ngĩthiĩ kuma rĩ, mũtumia akĩamba he. Ngĩoterera ndungata. Reverend. Oya. Ngiuga ngĩhorera tũtware ũyũ. Na mene kĩ? Tũtikarũgamie ngari atũciarĩrĩre. Tũkinya nyambe horere tũmũkinyie thibitarĩ. Tamaga twathire guo nginya niĩ mwene ndirĩ mũrwaru. Ithuothe tatwarwo ngoma. Tũrorete mataneti nginya niĩ ta ndĩ na ihu. Na ihu tiri yakwa na ndũmũĩ. Tiri yakwa ti niĩ ndĩraciarwo ti niĩ mwana ti niĩ ihu. Ti niĩ harĩa mwana aikarĩte kana harĩa ageraga. Niĩ ndirĩ tĩcowe. Ona mũrũme ekĩrabu. Ndĩna mũka wene. Atwarwo mataneti nĩgetha nguonie mũndũ wothe expectant maũndũ makarũgama. Tũgĩthiĩ nginya thibitarĩ. Twakinya oima tukĩhũmũka ithuothe. Rĩu nĩ tũcoke. Yani twamũkora bara twamũtwara twarũgamia mbaũ ciothe tũmũtware. Thibitarĩ akinya rĩ agĩa mwana rĩ I can imagine. Mũthenya wa kũinũka agĩragwo thibitarĩ tarĩ maiti. Nginya ngari ũguo kwako enda mbere urudi kwa pande ile. Yani uko huo gwaku na ndio gwakwa rĩu nĩ kũ. Nĩ cia nĩkuota gwaku haya gwakwa rĩu nĩ gwaku rĩu Nairobi. Mwana wa Kate uko tema na ki roga rehe watu waigua kuno waringa mũndũ kari kareho nginya manioro-inĩ mahaka coti. Mũtumia akagĩrwo thibitarĩ akarehwo nginya mwana ndangĩkua akuĩrwo ta kĩonje. Nĩ tarĩ planet ya ciara. Nginya ndo. Nginya bagi ikuĩtwo ũguo nginya karai ikuĩtwo nginya manas na hena andũ angĩ marwaru marehete mwana makuĩte. Ndũkamake nĩ ihu rĩaku no rĩte shape na rĩtũmio meno nĩ andũ na rĩtũmio thĩnjwo. No arĩkia gũciara tondũ kĩndũ kĩega nĩ kĩhithagwo Ngai agatũma umagario. Nginya thibitarĩ karũgama nginya mandagĩtarĩ makahũrwo mbica nawe ũkiumagara. Na wakinya nginya gwaku ũthiaga kũrĩa irio na kila kitu nginya ũkuithio mwana. Wĩ toro. Ndũgakua rĩngĩ. Kuua mĩeri 9 hĩndĩ ya kũinũka nĩ ũgakuithio. Nĩgetha we ũhithwo tondũ kĩndũ precious has to be preserved. Wow. Akiuga moime nja verse number 2. Agĩkĩanĩrĩra akĩrĩra nao Amisiri agĩkĩanĩrĩra akĩrĩra nao Amisiri ona andũ a nyũmba ya Firaũni makĩmũigua. Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ nĩ niĩ Jusufu baba akĩrĩ o muoyo. Nao ariũ a ithe makĩremwo nĩ kũmũcokeria ũndũ nĩ gũkorwo nĩ magegĩarĩte mũno
monana nake uthio na uthio ningi Jusufu agikira ariu a ithe atiri ndamuthaitha okokai hari nie magikumwokokera nake akimera atiri ni nie Jusufu muru wa ithe wanyu uria mwendirie Misiri. Imagine ando mundu moragite mundu mekire mathiko mundu manete Nguo gwa ithe nake ithe ria neto Nguo ya Jusufu ria magarurira ina thakame akiwa muru wakwa ni arito ni nyamu njuru na by the way nyamu yo niki ni amamu ndiri Misiri ni amamu ndiri Misiri eka hi ni aria nyina eti amamu ndiri Misiri na makia Nguo yake maikaka ki thaka onio nyamu njuru ru ithe kiate mwana wakwa ni arito niki ni nyamu njuru kama ke sio no ni nyamu njuru ale magikaga uru ni nyamu njuru gayo ni nyamu njuru. What? That is it. You know, bitterness. God will make you a purpose person. Morio wakwa nere tonya mojuru. No tonya mojuru ya muria. God hid and preserved him. Now, mundu wa preserved hari undu ekaga. Niga turikie ndeto eno. Mundu wa preserved kindu gothe kega kihithitwo, gitihithago for a season, kihithago forever. Ngai ndagakuhitha COVID utorie nigetha yathira ukue. Sure. What? Ngai ndangika uguo. Mama Kate. Ona haria itari mugi na itari muthomu biu. Ndiwe ciria tha ici ona we mwene. To tukirire bwemwe. Tutigira ate thomu kana ndume na kuria mangikanwo muno. No thina wa kaugi kanini twi nako. Ndiwe ciria no ukire tha ici twi haha. Woe ngari yaku. Wikire unganie mahuti haha. Haha unganie. Na maĩ magiko na mitungi. Wikire ngari yaku ucoke nacio Nairobi wakinya hau nja uite ngiatiro kugura ingata uthii uite hau you cannot do that ono ukiingata rukungu maitagwo mai matheru ya ndungikuwa kindu haha ni thoka dispose Nairobi hapana ndungikohuo ndungiuma haha tha ici haha ukore haha hena nyau ikwiriire ho uthii uge woherwo wega yaki thairai yoho wega na yoho wega na foil wikire handbagi uthie Nairobi ona ngise mena we barabara imorogi wakinya Nairobi uthie ucerie atinya yaku uthie umekuete handu rete mani ona kungi wakinya hau gate-ini uikie hu ukoria handu inde Nyeri wa meoya wakua wathie kinungagirirwo nigetha wakinya Nairobi urugame ndirica-ini uikie hu we ukiritwo ni nyamu iyo wagio nginya guteo kinungaga Ngai ndahana uguo nake Ngai ahana uguo nake ndagikunyita wi kindu akimunogetie ma pio agirie kwire nda ya nyukwa areke ociarwo ugerere mirimo ugerere bara ugerere rejection ugerere delay ugerere stagnation ugerere kuhara ugerere COVID ciothe ciari kauhetuka ri okay akuringia kurage tondu hari we ni wagite vario tene ni wagikuhonokia nigetha ku dispose thina wathira nita ukua kioro haha utahe handu utahe uguo uthio kinungagirirwo wakinya Nairobi uthio te kwene mugunda. That's very defeated. Ngai ndahithaga kindu kiuru ahitha kindu na bata nakio. So God preserved you tondu ndarikitie nawe. Amen. Tondu ndarikitie nawe. Jusufu alikia maundu ma mothe na akionaria kurio ari andu kwenda tangana na nie muno muno verse number 7. Verse number 7 ndio yote fai. Verse number 7, right? Ngai niwe wakindekirie njuke guku mbere yanyu nigetha ndume matigari manyu mature guku thi na ndimuhonokie muture muoyo na undu wa kuhonokanio kunene muno. Tondu ucio ti nyue mwandehithirie guku no ni Ngai na ni atumite nduike ta ithe wa Firauni na munene wa nyumba yake yothe ona mwathi wa bururi wothe wa Misiri. Thank you. Now, athoma verse number 7. Teka uguo verse ya kwenda thoma ya muico verse number 10. Verse number 10. Nawe ugutura bururi abia verse number 9. Na riu ukirai mwambate ona tigeyo abia 8. Tondu ucio ti nyue mwandehithirie guku no ni Ngai na ni atumite nduike ta ithe wa Firauni na munene wa nyumba yake yothe. Ngai arikia gukuhitha
atumaga utuike a father even to kings. Amen. Hari muthuri akomire toro-ini wa gikuo. Muthuri ucio ndaratuka ndari ahotana githurano ona kimwe. Aturite ahotetwo kana akihotana gathio gwathire. Ndigotonya thini wa siasa. No ritwa riake aretagwo baba. Unaweza shindwa kuwa rais lakini rais akuite baba yake. Yeke niki hege yoka aige roskando na athie njera akiuma njera Firauni aramwita ithe. Na menya thoguo ne munene gukira. What? Atukite mete nduike ta ithe wa Firauni. Ndire kuonia mundu preserved. Kindu kia ne kihithagwo ahithwo kuria athie kuhithwo ithe amatiga kuria athie aretwo dadi. Tauni kinya kanitha-ini haha ongira manjira haha manjita ithe wao. Imagia ni njonokaga mutumia wa miaka 80 ajitete dadi ndegwate mami angehura nginya ndige kirumi ta ndagire hatafu ndagimara no tire ndira mabos nio maraigwa hari kindu ndimaciarite nakio ngatuka ithe wao kena ndukoe nigetha uturwo biu ngetha ngwe ngerekano ya kahikara na ithe na njaga ya ithe ngomaki handu haha na nigetha uigue nyau utiworo to nyau haha no ngomakie witagwo Njeri wao wa Mwangi ni no ni pastor ni wa father okay ko wetagwo Njeri wa Mwangi Njeri na Mwangi no senior no kuheo gitio ni Mwangi nitiguo ya Njeri na Mwangi ri no ngehoge magai ni Mwangi Njeri na Mwangi ri no ngirathimo ngi ni Mwangi koguo no senior ni Mwangi nitiguo nije tawo Muriithi wa Ndirango Ndirango is my father niwe senior Jesu ari muru wa Ngai Jesu na Ngai no munene ni Ngai koguo mundu etanagio na senior munene nyau unginyita tha ici woe banga nyau woe banga oguo umiringe no amiuraga nyau ngioe higa haria gate-ini umihure ria mutwe ni yakua nyau ona barabara tha ici ungicomoka oguo nyau ikuone ni kura yuraga niyo ine ndwake tondu wa ukiga nyau ni kindu kimwe very silly ona kaba witwo ngondu ukira nyau nyau ni kindu very silly tondu yui nikio yuraga no unginyita nyau umihe freedom no umiurage nyau eja no umiurage no ungioya nyau umitware bafu uhinge murango no yukuraga tondu yaga freedom mukuaga nikukona kundu mungiurira andira maka ona kungithuka muno ri my father agikendia mugunda ona ingiteo ri ikicoka gwito itakirumanite wake misbehave ugateo koro nduri gwa gucoka no urumi kihigo kiu taru tha ici gikara Nyeri ta handu ingicoka Nairobi kanitha no uthire no ingikara ta hatari handu ingicoka kanitha no ihande riria ukaga mundu agutirira ukamenya ni wewe wiki mani ukehanda no amenya nyau wahinga murango wa nyumba no hingire nyau woe muiko kana mucibi nyau itengere kona yage wakurira ikorora goguo ikona ni aguruka hau yaguruka ikaririkana tondu ndagari uriro riu haha no nyumina nguri nyau ikirite oguo mukwa wa video iyo ni literature ukambia gwithaka njitagwo nyau yao nditagwo nyau ya muci uyu niguo njui nyau ya muci uyu no Ngai akinyumba ombite miruthi itagwo the cat family oria tutagwo family ya Muriithi na family ya Mwangi muruthi itagwo family ya nyau koguo ni nie baba yao ni baba ya nyau zote iretagwo the big five the lion is the cat family Ginyati Gui family. The leopard. The leopard is the cat cheetah. The cheetah, the jaguar, the puma. Jesus. Nyamu icio ciothe haya. Nyamu icio ciothe ri no ngicihura na mucibi. Hatire ne wana ndinaguo na unyau. Ndagike unyau ikaguruka. Igagwika ngero ikoimegecona na thakame. Ona wewe ngimenya we mwana wa muthamaki ndungigatangwo nginya ni mundu. Ungiingiraga biashara ukarira stoko. Ugace kuma muthi uguti kwanyu. Ugite kuraririra. Uria ndege yumaga hae githie Dubai ikagera bururi wa Uganda kana kora kungi igetwo transit ndege kiuma hae thie Europe kagera Saudi Arabia mukamba mukoima ndagika 30 mucenjanie ndege na muhihie muneo ndege ngia KLM kana Emirates kana kuya kungi ha ndege racenjanirio ri ni bururi wene bururi ucio murandagi ndukona visa yakuo
no ni utonyaga tondu wi mundu on transit ni ageraga handu atari agatonya nduka ni muranyita kangere githomo kinene kumukira tihe nie ndingiandikwo wira ndiri muthomu ko ona mara video ti mundu muthomu wira ucio na mundu muthomeru wira uyu ni undu wa mwiteo ndata kuruta na mtu akujituma iko sawa niyo ndiende ka theology What? na njoo ndi sawa wewe ndio kurathite kwa matikiria PhD ya media na journalism na nikio twe sawa uguo no ni kuri mekite mambo wa gandu nigetha umenye we on transit hari bururi ugatonya na hari kindu gatuika utakabatara God Father riro kamenya we mwene uhana God the Father tonya uni amenya ni nie ithe waya na matire guoya Mandiko ndiye raramaga itanitio ginya na Jesu Kristo ginya Ngai Jesu ta muruthi wa Juda na riu nyawe kwa kunyomba no akati family na ne ginya Ngai no kat family nyawe kamenya kogo ginyora wa mukwire inyue ni family yakwa kogo na no ngurage aiko ni amukwire no ngurage eka ndwara uguo ya guthecera haha ugathira no we gukunja tondu ina riuriro iramenya no ithi muti iguru no itenga rungu rwa kiugo rungu rwa ngari ithie ru kitchen fridge kioro bafu mabati iguru to no yure igithie kura ikaringwo to ndirona ataka hindi yothe kambia kurira nguri niguo kamionia mugongo ringu no ni rokaga hari uriro ni ugaface nguri na ni ukamenya ndiko njuru uguo mathina ucio marakugia kabiru kauragerera gathire kauragerera kamurimo kugia ungigoro katha ici kumenya ni hari handu hithetwo ni Ngai you can be able to perform exceedingly abundant Jesu akagukuria mbire kuhithwo nikio atorie shaitani Yusufu nigetha hotane kwa Firauni ambire kuhithwo every redeemer has to be hidden Jesu ndarakara maimani kumaita Jesu hindi ya Herode ni kuhithwo hithirwo etiguo meru atiriri ukirai no tuko muthie Misiri ni tondu Herode ni araceria kana korage Jesu na ithe na nyina magithie Misiri no Jesu agimara magicoka magikora gite kia Herode mari aingi Herode the Great Herode Antipas Herode K Jesu magicoka Herode ariho macoka agimara ndatoririragira Herode macemania na Herode gira tiriri thie imwire mboyo akirumana oria oragira riu ni aramwiguthukiria nyawire ayuraga yegorokia ikora mundu Jesu na wanagira Herode agicoka akigurukia athie imwire mboyo uko hapa siku 3 kuma hau Herode ndaririe ringi ginya Pilato na wathani wa Caesar Augusto ugitorio ne Jesu kuga enough is enough ririo kanoga ngurio ni ukambitoria ona cancer na HIV ni ukacitoria ona gikuo na accident ona mathire na marori na makuconia ni ukamahota ririo kaigwa I am the son of the cat family ni wa no tugiaga ni gwetikia ndingihota ni ndingihota ndarwa maha show-ini riu ma umuthi ma ndigubangite show ino nguga atia ngwa gutondoira muno andu amekwa kuga ati ndateire mbuthi anga ndacuhirie ndoka Nyeri mekwamba kurigwo iruma riu thaici riu mari ngumera atia ngumaheni atia marute ngotire maheni ngumwira ma munipende musinipende you are a cat family yeah are you with us or are you with us yes I'm with us okay read with us riria ungimenya wihu raisi ungisoma barabara andu mathie kirabu mainaga mwe ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucie kundiga no kwete kundiga ona warega njoke no nguka okinaga uguo anjareiro huitondeya ayete kamugo daine kama mwite mugithi hau mwikirabu muinete andu mathiete uguo ungiona kairetu we mundu njangire oro uguo kana boy fulani wone kairetu gacomoka uguo keru kena gatamba ke kana kamugaria mundu akone era boy ringi murira we mijini erehe snack mechilete une guthie hothiete oro uguo na mucuho wa njohi wina kihuyu nderu-ini uguo hana thenge to nginya nderu cina muhuyu hana githenge fulani ukamwira na nie ndirenda guthie nawe bibi toinoge gwanyu mucie muhiki ucio gathaka nake no reke ngoire aroikia guoko muhuko arute ID wone andikitwo ngina Kenyatta uru waku wothe tivundoki ni identity tondu amenya mwana uyu ni Kenyau kia the Nyau family mwana uyu ti bodyguard wona ona ikorwo wiki oke haha ngina wa Kenyatta ndamuthe tondu andu aitu
rũrĩrĩ rwitũ hũthĩre yo tondũ nĩyo ngoga citũ angĩcomoka hau mwana ũcio ahorerete omuone mandũngĩaria rĩngĩ nĩ nginya thuruti ũguo ũkaringa thuruti athuro rĩa thĩinĩ ĩkagwa ũmĩringĩte pa ĩkagwa ĩtuĩte mũcibi nĩ kũmenya nĩ guokwo nĩ the who is who na tikĩ ti mũcinga wona tigĩcoke nakĩo kairĩtu kahũthũ no tondũ nĩ karuta identity maandĩko megaga mũĩ Ngai ona inyuĩ no mũkuaga ta mũndũ mũhũthũ tondũ mũtirĩ mwemenya rĩrĩa Jusufu amenyire ndĩũ na nĩ waya ndingĩgio rĩngĩ arĩa ageni umai nĩgetha ndĩmonie ndĩ nyau tao akĩruta akĩmonia ndatemirwo haha na ngĩũmĩrĩria makĩmũhĩmbĩria nginya ithe agĩũka that day makinya na nĩ ngũrakara na ndarĩgia maya mothe no kũinũka ngũtigaga ũkĩaria andũ aya ndagĩka ĩyo nyau ĩno ndagĩka ĩno nyau ĩno haha twarĩkĩrĩria Jusufu emenya nĩ weũ na amonia ndĩ nyau ta inyuĩ ndĩ part ya the king and the who is who toimete andũ a kĩrĩkanĩro na tĩ bũrũri wa Misiri na Ngai witũ no ũheanaga mbura ti Mũmisiri na ti Firaũni na nĩkĩo mwanyingatire nĩgetha Ngai atue kĩndũ thĩinĩ wanyu ndagĩka ĩyo kĩmera gerai Benjamini gerai nyũkwa na thoguo mami na dadi marehei marehwo na ngakũhunjia ndũgamĩte kana hũrithie thimũ ĩno thĩ nĩ kũrakara thikĩrĩria haha toirio amaheire akĩmera atĩrĩrĩ harĩa verse number 10 na ndũgũthoma thaa ici nĩkĩ magathome akĩmera ũndũ ũmwe akĩmera atĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩndua ithe wa Firaũni number 1 mwendaga ndigaikara mũciĩ mũndunye dadi tondũ baba nĩ nyendete kahe nguo ya magarũrĩra Ngai okire ndaheire dadi ũngĩ anduire dadi wa Firaũni nguo ĩrĩa mwandunyaga magarũrĩra njĩkĩra nguo ĩyo nene ona baba ndarĩ mũtũire gakuaga thakame nyũmba ndũkaimwo nĩ nene tondũ in this place there is God arĩkio ũguo akĩmera atĩrĩrĩ number 2 mwanyingataga my father ndakanyende ahe nguo namba 2 ahe mũgũnda nĩ mwamenyaga tũrĩ ihe 10 ndehera mũgũnda nĩ waneneha tondũ agai nĩ manyiha mũkĩndehe nĩgetha ndĩmũtigĩre mũgũnda wa thoguo ũmũthĩ ũyũ tigare inyuĩ ona baba nĩ ndĩramũhe mũgũnda akĩmera Gosheni ndamũhe agĩtuĩka tarĩ we ithe wa dadi wao to Firaũni ona ithe wa dadi wao ta imagine ũguo uge atĩrĩrĩ gwitũ ndoimire ndĩkĩte na nginya ciari akwa ona ko ndirĩ kĩhĩ kĩao handũ ha ngathi kũmahoya mũgũnda Ngai akandathima ndĩmagĩre ndĩmahe mũgũnda arĩ niĩ na mĩoro akũhe mũgũnda nĩwe yua bata so rĩrĩa Jusufu ameria atĩrĩrĩ inyuĩ na baba ndamũhe bũrũri wa Gosheni mũtũrage kuma ndagĩka ĩyo marĩ othe tondũ mũheani wa mũgũnda nĩ thoguo Jusufu agĩtuĩka ithe dadi wao mũciĩ tondũ gũtirĩ irio matũra marithagia mbũri werũ-inĩ matirĩ mũgũnda matũra me pastori ta Maathai moka gũkũ makĩheo Gosheni nginya ithe ko nginya ithe etaga Jusufu hawa Ngai nĩ agatũma kũndũ etagwo kĩhĩ wĩtwo dadi utaitwa chief ti ũndũ wa kũgũra njohi nĩ tondũ wa kwaria ciugo destiny ĩgacoka nĩ agagũtua kĩndũ tarĩ ũgatuĩka tondũ mũndũ mũhithe nĩ arĩ value agĩtuĩka nĩwe ũkagaĩra mĩgũnda arĩa metigagĩra matikanatunywo mĩgũnda nĩwe kĩrĩa andũ mona tonge matunya nĩ ũkamahe mũndũ arakĩte kana kĩti no andunye mũthuri agakora wandĩ wandĩkithĩtie mũthuri wake wĩra hey atĩ kĩti no andunye mũthuri agakora mũthuri wake okĩte show-inĩ haha akaria akona contract agathiĩ rũraya through channel ĩno ona gatarĩ ũngĩ mũtunya mũrũme ndũkamake kirĩrĩria haha God will make you a father to many nations amen ndarĩ ũhoro wa kũhithwo ndinenjera ũhoro wa mũndũ ũngĩ Jusufu rĩu kĩrĩkia ndeto ĩyo nĩgetha ngũnengere nawe warie tondũ nĩ ũmakire wĩ mũrĩu biũ ndiũĩ kũinũka atĩa na ũkĩrĩ na ndereba don't drink and drive ũguo tũhunjagia tũgatiga ngari ona tũgatarĩ na ngari yona sarĩro kĩtarĩ nayo tũnamenya nĩ ngũrĩo na ndingĩinũka ndĩ mũrĩu tũhunjagia tũgathiĩ tũrĩ arebi mũndũ athiĩ agĩgoagĩoga niĩ nĩ ngwenda rĩu rĩ nĩ bamĩrĩ ya nyau atĩrĩrĩ kĩna ndũkoe ndĩkĩnaga kega mũndũ wothe ũhithaga kĩndũ ndũkana prove wĩnakĩo wĩcambithie wĩnakĩo kana ũmbitire wĩnakĩo nĩgetha ũganwo ũngĩkorwo mami nĩ endia ng'ombe gĩcagi ya 80,000 angĩenda gwĩtĩĩra thũ amere nyerĩ nĩnyendirie njaũ ĩrĩa yakwa 80,000 mwĩthĩ ti kũrarĩra oĩ nĩ gwĩtĩĩa aratĩĩo nĩyo nĩ etangatha mĩkora ĩgoka ndũkanarie ũndũ ũyũ nĩ kwĩganithia wĩtanĩre kũrĩ thũ tondũ kanua na ngoro nĩcio hingũragĩra thũ koguo harĩ maũndũ taga proof mũtumia angĩhĩtia o henda
athia kere andu ra ndayatonyire mwiri ni waganu te mathani agocwo muthuri okire oro uguo akinyete tene muno eto macohi twake na ni kone ndarikia gwithamba ngimunengera irio akira kanyamaru okite nakio riu tutengeire na thii akigucia na uthi akigucia uguo ni ndagwa ndaguire atia torete na iguru uguo ndirakiona ino akiona uguo muthikiririe muno muhano o kiria ngegwa uguo ngehauka ha na gakijira hu iri kora we kanitha wa JCM wambie kwaria uguo tungihoria microphone why tondu uguo araria ni waganu na nde technician wakwa wi haha very crazy ekeraga video ingi graphic agacenjio kana welcome to JCM-Nyeri mwamba wekero huna gibica rere nginya microphone ihorie egatwara kwa ngoma kabeka ndiraria aya nende kimwe ndingi no watoro kwa ngoma ndo akinine kanitha na muhahi warite maundu maganu maragio ni nie tu Leure, yo hinyaga undu kahoria. Ndukariokire mihaka. That is the reason. Leu mwana ri kihe kimwe kirigete guthie gikarua. Kiarua ri. Gioka kiruite riu kio gitiari ho ithe akirua. Na karitu karuta nyondo katua noko kari na nyondo ginya mbere ya nyina. Inya nyina ndari. Nori kare ginya kori kiruta kwa isana nyina. Yo ni thimo ndikwe meaning yayo. Leure okari riu agithio gutakita gicogo arikia uruwa kagira kuniara handu heho ri na kuhana te handa kaundu ri mugambo no wagwa ni akorwo ni amamutirire ni aheo itimu ria mwenjerere ni aheo ngo ni aheo kanyaga njohi kana gathuhu ni aheo kindu ciothe ni aheo ciothe akirete oguo ri hwaini omwe na ndari kindu kerekano no guthiguthie hwaini omwe ri akirora muthee wake oguo akirete oguo na kamukojo karia hetwo ni kihikia miaka 12 au 14 ukira 14 kiarua no ithe na 8 kahinganda kina mukwenju ri gikaitha tiriri we awa ithe akigura yes son kaikare ha oya bazu ithe akimenya tiriri tono ko hena gathina atakonda kuja mbere ya nyina ri reke ndenyi tutinyihagia ni gukiga ithe agiuka kimuria muriu kuhana atia ateriu ni kirira kiambia gutheca thi na muti gukwenjo gukuhakuha thi weke ngwire muthuri uyu korwo ni uwi kurua uria kwiruo ndakwira korwo ni uwi uria girima irua kwanja to girima korwo ni uwi gukaha girima uria kwiruo ndakwira ndungikarua ona wina munyaka we utaruire ithe akimaka kirikatiri no kari ngoma yaku kandacenja ni irio kayaruire kirutwo kiga na kirutwo brain na riu ri nduri uraga kurua uria kwirua ndakwira muthuri ukoni we kurua kwiruo we areko ndugitura wikihi yakua gikuaga thi yakua thi nigetha ni ithe ura kahakahirwo ngurumo ya thika girima horia macini citoino ndakwira tiriri muthe mangai ithe muthe mangai ze zereke ngwire mangai we inona uwa hoi no kwira uyu we mukuru ni kwaria na uyu ndakwira tiriri korwo ni uwi girima uria iruo ndugikarua we itheri ni thiarera itheri akigwa heho mwiri onake akigwa tatari muru hakuhi arore no itheri ari na maundu meri number one either akira ahere mwana kana tigane na uhoro ucio amweherere kana amuonie Njaga akira muria tiriri morio no athie muno twaruire tene tigate nyuma aruira thibitari na mukagonio twaruire ngurumo ya thika heho-ini rucini thaa 9 mai mahehu tutari agoni mwanake mu mwe ngui muingi muno haha niwe ni uria mundu aiguaga irua ata irokire haha na muthungu we athiete korua akoni uruite we ni ungiahikirie mami haiya kereithia ero amenyire mundu ekiragwo tai we tiga kiria we tiga no cio mwirehithagia ithe gicia muri kiamurage na mukwenjo oro uyu
no akimenya atiriri nowe murio wakora ndinake na no kone kirira kiohotom kio mugumu araheirwo ngurakara ndi muringe ndiyuragire murio muthenya wa ituika thakame maita maya ya ituika reirua na eno engi kiria ngwika ni gwikigia nyambe nyenjere undu uyu umite ha akira ithe kimatiri ndikwenda tugucanie no ciugo icio kuma riu menyere ndiri othoguo ndi muruka itari muru ndiri otho tiga guthie horera cheki huyu relax buda goa nikiwe muthuri ndugogwe muthuri kimwira koguo ri urathie ni undu ni ma cia munene ni wotho ni ugikua urathi tondu ni ma nje ni kiorera nguri ikoguo ri tigirira murigo haha njigirira wakwa tigirira murigo njigirira wakwa urihirio thi proof ti urarihirio thi umuthi urarihirio thi umuthi proof tigirira murigo haha ithe agiciria atiriri njohore no riu ri hena maundu meri either ndemuonie njaga yakwa ndemunyitithie kirumi agae kirumi hana taramurika cumba ndamuraga tondu ona njaga ya ithe ndakarigithatha tondu tigota mwaki mwihirita umwe onete njaga yakwa ko ndamuonia njaga yakwa ndamuthemenga kana ngire ta itaruire ature muoyo ndimuthondeke kahora ndimurunge ungithura ki kaba thondeke kahora akirire o kahora agithenga tondu kana kuruka raguruka kana ni bangi aranyuire ira kana ni ngoma cimutonyete kabeterere mathie rehab kahora gukira proof ni muru reke ngwire ni kuri kindu kihithagwo na ndukana proof ni getha andu metikie aiko Ngai ni akorathimite ugatonga na wirago ni uraragira ndukana rute oru waku hena mu Misiri chokia girima uhithe oru waku ukonia o aria mari arika na irongo riaku ni tondu kindu kiega ni kihithagwo ti hypocrisy answer ni destiny ti hypocrisy ni kuhitha destiny and destiny has to be preserved woka udo na ene jaririe muno kai ni na ndigiaria ringi ni ona mwiroreri witu tuti ni ndikwaria ni ndeirwo timuri upio ni ndari yo tori ona mundu wa Yusufu na kuhithwo tutiete wa Jesu we tete wa Daudi tete wa Musa kindu kiega ni kihithagwo na twarekia ni kuhoera andu aya Ngai amahithe choke ndibere nyona tutiarite ke kwanja nyori arahafu mu maraya ona kiru muithani mwiroreri witu ona tutiri undu tukwaria ona we ndinama nduri undu ungi urenda kuongererwo amba o digest na nguthaitha Ngai destiny yaku aro mihitha na ndakana kuneane kwi mundu ungiona njaga yaku atari na thabuni wa guguthambia atari na kahiu ga gutema giguhonia kana uhoti wa guciarithia na uhoti wa guciarithia mutungatiri augira andu aya horo tugiini thank you mwiroreri wa Kate Jijo TV, God bless you so much. Tunawapenda sana. The reason we are here today. Utigero tunyuite ona kigana tukaria. Tukite ha very sober and in love. Mahoya manyu na mathaithana manyu na kiriro kianyu nigitukinyeire. And we pray to God. Twambiririe series. Tutina haraka. Tutirahunjia tukue. We have a long life ahead. Ndamuhoya wikare hau. Share nyamu ino. Nitukuheo ni Kate Jijo follow up. Ya share due twabibanga undu. Share ure guthikomanire wega. Nigetha haria turithiaga tugacemania. Na twathie mweri umwe mweri iri. Tukinye handu tukagera na show ino ya live. Nigetha tukorania live. Tugathie uguo ina maundu nginya mathaa meho matuku tugaceria tucemanagie. Tukaria tha itatu tha inya uguo live. Ya itha igima. Tugeka interactive maundu ma family life ministry. Maundu meho ma sexuality. Maundu meho ma guthondekana na guthogana. Twathondekana ri we make each other whole. Ngai ajire kiure giki ri ajitire. When the whole church takes the whole world to the whole, when the whole church takes the whole gospel to the whole world, how whole is that church? I want us to have a whole generation. Amen. Gen Alpha, Gen Z, Gen Millennium, all generation we become whole. Tutikarwe, tutikogitane kanitha, unduire, tutikogitane, tutikarehanire bara, tugitonya hindi ya ithurano, twaririe leadership, tutikagerane ngero, tutiranirire. Na kindu giothe kiega wendete, o ta ibu cia ria ritho, kihithe, o ta nguo ya thiini mihithe, o ta brecia kihithe. Hithaga undu wothe mwega. Uru wathenga ni ugacoka. Jesu ahithiro Misiri, Herode athenga magicoka. Ndahoya Ngai anine uru. Ona hindi ya COVID twahithire kanua na nyamu iria ciitagwo pamper kana diaper. Aria agima macitaga maski
no nĩ ihano kathiruarĩ tũgĩkunĩka haha twakunĩkaga maniũrũ na tũgĩkunĩka kanua Ngai endaga tũkunĩke kanua twarema nĩ kũhinga kanua tige kwaria mũno akĩrehe mũrimũ wa maniũrũ tũgĩkunĩka maniũrũ tũkĩhinga kanua mũhayo ũgĩthira cene ĩgĩthira ciathira ciothe mũrimũ ũgĩthira ũndũ ũcio wathira Ngai agĩtũhanda hitha kĩndũ gĩothe kĩega Ngai akũhete na kĩrĩa ũtangĩhota kũhitha Ngai arokĩhitha na tuga atĩrĩrĩ ũngĩo na ũru no ũhithe Jehova Ngai hitha andũ aya no meke wega na to kũhitha nginya destiny ciao o toguo mwana ararũgamire andũ mbura-inĩ na riũa-inĩ matukũ matinathiĩ maingĩ ũmũthĩ ararĩa na akanyua akagĩa na rĩtwa na igweta gũkwaraga riũa matigabatara mĩaka mĩingĩ thikũ ithatũ thikũ igĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ mũiganu gũtũma tũtuĩke kĩrĩa wendaga tũtuĩke hatarĩ mũndũ ũgatũtwara ndakanatwĩtĩre nĩ watũtuire to mũhaka tũdefendi atĩ tũkinyĩte tũgatuga kĩndũ o toguo mũthuri atonirie Njaga yake mũriũ amũgeithie kĩrumi agĩkira nginya rĩrĩa mũriũ amenye ithe nĩ agimarĩte reke tũkire ihurĩte nguo andũ makamenya tũrĩ andũ agima through maciaro marĩa maringanĩte no ũgima witũ gitĩra andũ aya na kĩrĩa gĩothe kĩega kĩao mahithĩire ũkĩhithe no mahathi ũkĩmakinya harĩa kĩrĩ gĩtanonwo nĩ thũ ũgĩka ũguo ũgacoka na ũkumio rathima production ĩno yothe kuma mũthamaki management kuma andũ othe ako directors ma producers everybody nginya andũ a transmission na mix video mixing marathime marĩ othe nĩgetha ũndũ ũyũ wĩhande na niĩ hamwe nao na Kate Jijo twarũgama mbere-inĩ ya andũ aya tũkaririkanaga tũmaheage ũrĩa mahuti-inĩ kũrenda kuugwo tũtikamarie ciugo tũkũmaruta Ngai-inĩ wa Ngai na tũtikoinĩre kanua ithĩgĩ tũkĩmatwara ũthamaki-inĩ wa Ngai give us a word in season to refresh their soul until the appearance of the Son of God tutire turahonoku nginya rĩrĩa ũgacoka tuhe muoyo ũthamaki wa gũtũũra na Christmas ĩno gũtirĩ mũndũ ũgũthĩna kana akue kana ararĩre na Herode ndekuona mwana wa kũũraga tondũ gakĩgene gekũhithwo nginya Jesu agacoka in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit we pray amen God bless you so much karibu sana amen Njĩtagwo Reverend John Muriithi Ndirangu amen mũtungatĩri wa kanitha wa JCM-Nyeri Cathedral na also JCM-Nyeri region ikiwa yote kwa jumla rware guothe Ngai akũrathime if you are in Nyeri you can come and visit us kukuhe namba yakwa ya thimũ you can come and visit us tũkorwo haha kwĩna Nyeri taũni o haha meeting point Rũrĩng'ũ opposite Mary Immaculate Hospital Rũrĩng'ũ opposite nĩũkora kĩthũ kĩnene mũno kĩna mbica yakwa na ya Bishop semana ithuĩ haha tũcemanagia every other Sunday kuma thaa ithatũ nginya kĩndũ thaa mũgwanja thaa inyanya we be blessed together tugaga it is JCM Church a gathering of compassionate hearts Njĩtagwo Reverend John Muriithi Ndirangu ũngĩenda kũnjarĩria ũtungata oro wothe ũruti wa magongona counseling kana ũndũ wa kũmanĩrĩria no ũcemanie nani namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 575 263 namba yakwa thimũ nĩ 0723 57 52 63 Reverend John Muriithi Ndirangu God bless you and God hide you in Jesus name wow thank you so much Reverend thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ona gũspare mahinda maku nĩgetha tũke twarĩrie mwĩroreri witũ na nĩgetha tũmũhe mwĩhoko angĩkorwo ithuĩ Ngai nĩ atwerũhĩria mwĩhoko ona mwĩroreri witũ Ngai witũ nĩ amwĩrũhĩria mwĩhoko Ngai witũ akũrathime na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩngĩ na rĩngĩ rĩa gũka nĩgetha twarĩrie mwĩroreri witũ na mwĩroreri wa Kate Jijo official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ ũngĩenda gũtũ support kana ũngĩenda gũ support Reverend Muriithi tondũ ndĩrona kanitha no irakwo kanitha no irakwo nĩ ndĩrona ũngĩenda tu gũ support Reverend no wĩtĩkĩre kũmwarĩria na namba icio aheana ona ithuĩ ene ũngĩenda gũtũ support nĩgetha show ĩno ĩrani wega na ĩthiĩ na mbere no wĩtĩkĩre gũtũ support ngwenda gũcokeria ngatho mwĩroreri witũ we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera na tũgũthaitha wĩtĩkĩre gũ subscribe wĩtĩkĩre gũ share video ĩno na wĩtĩkĩre ona kũmĩararamia nĩgetha kinyire andũ aingĩ na ĩteithie andũ aingĩ na tũgũkũhoera Ngai atĩ Ngai ahithe destiny yaku nĩgetha harĩa hothe ũrĩ Ngai agakũhithũria hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na to the right people mwathani akũrathime na gwĩke wega namba ciakwa cia thimũ no iria 072227 8742 07222742 ngenda kwaranĩria na ithuĩ no ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda tũcĩe nawe kindly no wĩtĩkĩre gũtwarĩria nĩgetha tũhote kũnyitana kũmandithĩria thigũkũ njega ya Christmas na Ngai witũ amwĩke wega na we harĩa ũrĩ Ngai arokũhitha nĩgetha shaitani ndagakuone nya rĩrĩa tũgacemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe shalom shalom well mwĩroreri wa Kate Jijo TV kanitha wa JCM wena wa Nyeri arata aitũ arĩa matũroragĩra online diaspora pillars aitũ
nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ waku gũkorwo hamwe na ithuĩ gũtwenda na gũtũtĩa na ciugo iria twaragia igakorwo kĩrathimo harĩ we na onawe kuonaga kanya ga gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. We have been a blessing to you, you have been a blessing to us. Koguo mwaka ũcio wothe Ngai akũrathimĩte nĩ tũkenete na ũgatuĩka kĩrathimo harĩ ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũkwendithĩria tũrĩ kanitha wa Nyeri Christmas njega ya 2025 na mwaka wa 2026 wĩna kĩrathimo. May God bless you so much. Na mũico wa mwaka ũyũ mweri 31st twĩna kesha nene mũno, korwo hamwe na ithuĩ. Be blessed together with us in Jesus name. Amen. God bless you.